TV. Maria tukuhaririirie Inoro Miaraho. Thirikari kuruguria uheani wa njanjo ya githuku kuri ciana guothe bururi-ini. Ahunjia gutabania mahoya ma kuhoera thayo wa bururi tauni-ini ya Molo. Aria mena wathe kumiririo merutire wira o uria mangihota handu ha kwihoka uteithio wa mwiyenderi. Na waki wa barabara ya Mau Kijebi gucokereria thutha wa mugumo gutemwo. Kuma Karemeno ya Kirinyaga ya gatagati nginya Karemeno ya Gatundu ya Rugongo na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithu miarahuko yo muthi. Ino ari Inoro miaraho ikireka ria gatatu ka mbere ka mweri wa mugwanja njitagwo wa Weru wa Nyambura. Ministry ya ugima wa mwiri unyitanirine na honge ingi cia urigitani nitanyitwo kuruguria uheani wa njanjo cia githungu na typhoid kuri ciana makiria ma milioni 20 cia ukuru wa kuma mieri 9 nginyagia miaka 14 niguo kugiririria ndwari ici iria igwatanagio no huthu. Thirikari iranire ati gutigukorwo no nyihu wa njanjo ringi na roria aciari oro hamwe na areri a ciana metikire gutwara ciana ciheo njanjo ona gikorwo ni cikarite ihinda iraya itahetwo. Waithira wa Duati wa Mwangi niwe uratuhingurira mohoro ma Inoro Miaraho muthenya wa muthe. Ministry ugima wa mwiri itanyite kuhe njanjo makiria ma ciana milioni 20 thiini wa kampeni iria kambirira tariki 5 nginyagia tariki 14 mweri uyu. Njanjo cia githuku kana measles na njanjo cia typhoid tabarire ya tafanitio mwisho mwaka wa 2016. Kampeni ino irongoreirie gukinyira ciana cia ukuru wa mieri 9 nginyagia miaka 14 kuma mathukuru-ini, ihoero-ini oro hamwe na micii niguo kugiririria utambia wa ndwari icio oro hamwe na ikuo iria ciumanaga nacio. Kuona mwaka muhituku kaunti 20 ciandikithire arwaru a githuku makiria ma 150 na mwaka uyu kuma mwambiririo ciana 18 ni ikuite kumana na murimu wa githuku. Starting July 5th to 14th across all the 47 counties, we aim to vaccinate more than 15 million children aged 9 months to 14 years with typhoid conjugate vaccine and children aged 9 months to 59 months with the measles rubella vaccine. It is a 10-day grueling all hands on deck effort. This is an important moment to be able to reach the unreached. In 2025 alone, measles has affected 25 out of 47 counties with over 150 confirmed cases to date. I think this speaks for the urgency to react. These are not just statistics, they are children whose lives are disrupted by a disease that we have the power to prevent. Tabarire ino iria inanyitite migurani ithingiriria aciari kana areri a ciana gwikirira njanjo ici amu ni thuthuretio na ikahitukio ni honge iria ciagiriire. Do this because vaccines are safe, are affordable and are effective. So if we want children to play, to thrive, to learn, to smile, this is a very simple asset we can all bring. Urge all parents, all caregivers to ensure that all their children are fully vaccinated because this prevents
frequent hospitalization from deadly diseases, to mention measles, rubella. I know some of us have not seen such cases because of the vaccination that has been happening over the years. Ona gutuika ni gukoretwo no nyihu kana wagi wa njanjo kwa ihinda iraya, thirikari ni ĩrĩire mũingĩ motungata ma njanjo matigũtigithĩrio, amu thirikari ni ĩthukĩire kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtigĩrĩra thibitarĩ ciĩna njanjo cia kũigana. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ nĩ ũretio gwathĩkĩra rĩtana rĩrĩ nĩguo kũnyihia mĩeke ya marũrũ ma ndwari ici, hamwe na arĩa ciana ciao ciagire kũheo njanjo, kuona thirikari yambĩkĩte makĩria ma maabitha 20,000 guothe bũrũri-inĩ gũtarĩria na gũthomithia mũingĩ bata wa njanjo ici harĩ ciana. So I call upon all parents, all caregivers, any child who has never interacted with our vaccination program, please bring your child forward. The healthcare workers are trained to be able to evaluate and know which vaccines to administer at what particular time. So don't shy away just because you missed. In fact, this is a great opportunity for you to be able to catch up on what your child missed. Ngiriboteri Inooro TV, njĩtagwo Waithira Duati wa Mwangi. Namo mahoya ma thayũ bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtio mwena wa Molo magĩtongorio nĩ ahunjia hamwe na aruti a wĩra thirikari. Nĩ mahoya marĩa matabanĩtio thutha wa mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia mũnene tũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma Molo Joel Kimani wa Njuguna aratarĩria. Mahoya maya marĩa magomithanĩtie maabitha a borithi, aruti wĩra a thirikari hamwe na mũingĩ matabanĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Molo, wabici-inĩ cia kanjũ iria ciĩrĩga gũthũkangio nĩ arũrũngani kiumia kĩhĩtũku, hamwe na mũingĩ thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Molo, muoroto arĩ kũhoera thayũ wa bũrũri. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka borithi kwĩna andũ ega, no ta ũrĩa thĩinĩ witũ pastor kũrĩ andũ oru, thĩinĩ wa community kũrĩ andũ oru, ũguo nĩ ũru mũno tũjumũrĩcie andũ othe. Tũgũtongeretio nĩ obitha wa borithi mahoya maya, na pia andũ a kanjũ, admin wa kanjũ na thigari cia kanjũ. Nĩ rĩngĩ nĩ tũmaharacaga, na rĩngĩ wĩra ũcio nĩguo makĩhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega tũmahe gĩtĩo na tũthiĩ na mbere nĩgetha itũra ritũ rĩkũre na bũrũri witũ, na nĩ thengio mũno. Tumehubiriwa na officers wetu ili tuweze tukadumisha amani katika taifa letu na katika mji wetu wa Molo. Kwa hakika tuko na huzuni kwa yale yalitendeka katika tarehe 25 mwezi wa 6. Tumeangalia maofisi zetu zilivunjwa, vitu viliibiwa, zimamoto ilichomwa ile ambayo inatusaidia. Kwa kweli tuko na huzuni na tumemlilia Mungu, na tuna hakika Mungu atatupa amani. Mahoya maya mokĩte rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti wĩingĩhĩte bũrũri-inĩ, rĩtana rĩa gũthingata thayũ rĩgĩikio. Na tũgũthiĩ na mbere kũhoera itũra ritũ ona bũrũri witũ wa Kenya. Kwa nĩ kwenda kwĩra Kenya harĩa hothe marũma, thigari citũ nĩ twakĩrwo nĩ andũ mendete Ngai, na nĩ andũ tũngĩtĩkĩra kũgwatanĩra nao na twake bũrũri witũ na tweherie mbara, tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha twake bũrũri witũ, nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Kwa hivyo tafadhali tusiharibu nchi yetu, tusichome nchi yetu. Hatuna nchi nyingine ya kwenda, lakini tumemlilia Mungu na tuna hakika ya kwamba Molo itakuwa pahali tofauti, nchi ya Kenya itakuwa pahali tofauti. Oho njũragano iria ikoretwo bũrũri-inĩ nĩ ikomithĩtio, gũkũ mũingĩ ũkĩũrio ũhoere atongoria nĩguo magĩe na ũgĩ wa gũtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Andũ a nyũmba na arata a mũteteri wa ihoto cia mũingĩ nĩ magathĩrĩirie mwarimũ Albert Ojwang ta mũndũ ũrarĩ na ũcamba na ũrarũgamaga na kĩhoto. Maya nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũmũririkana kanitha-inĩ wa Ridgeways Baptist. Ojwang oragirwo thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a borithi mũciĩ kwao Nyawango kaunti-inĩ ya Homa Bay na akĩrehwo nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Central. Atanyĩtwo gũthikwo kwao Nyawango kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ya kwamba damu hiyo ya Albert ambayo imemwagika bila hatia, walio na uwezo kuona kwamba wanachukua damu
maisha ya wenzi wao na kumwaga damu ili wabakie katika hali yao na kuficha uovu wao, basi wajue kwamba watabaki na heshima, watabaki na utajiri na sifa za aina yote, lakini hawatakuwa na amani katika maisha yao. Thutha wa kigiriko kia mieri 3 kia mwiri wa mwendwa wao kuhingiririo bururi-ini wa Saudi Arabia, riu andu a family imwe kuma Kiriko Gatundu ya Rugongo no mahomuke thutha wa thirikari kumateithiriria gucokia mwiri wa Lilian Kanyi guku bururi-ini. Maugite ati maracakaite nginyagia magakinya muthia, no riu ngoro ciao ni cikuhorera. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia augite ati he bata thirikari igathike mawatho maruru ma kambuni iria cikoretwo cigitwara a Kenya mabururi-ini ma Kiarabu toria weru wa Mwangi aratariria. Nĩ maithori makĩhana gĩkeno ma family ya Grace wa Gathiongo thutha wa kwamũkĩra mwĩrĩ wa Lilian Gathiongo ũrĩa ũrakuamĩte bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Amumu mwandĩki nĩ amũtunyĩte passport yake na maratathi mangĩ ma bata. Nĩ twageretie njuchini ũrĩa twakĩgeragio kũhanga no nĩ maikaraga magĩtũharacaga. Rĩu ndagĩka ya mũthia matwĩrĩte itigarĩte thikũ 4. Na rĩu maigä itigarĩte thikũ 4 rĩ tũgakĩrwo ũrĩa othe mendaga tũkĩona tũtingĩhota. Nĩguo rĩu andũ monire rĩu no tũhang'ĩire mheshimiwa na nigetha turerekana maundu mau ni mekwagira. Ihinda rĩrĩ rĩu nĩ arakinyĩtie mĩeri 3. Family no ĩgĩtarĩria kĩgirĩko na ruo rwa andũ manene ĩrĩa macingimanĩire maremetwo nĩ kũrĩha mũigana wa ciringi 350,000 nĩguo mwĩrĩ wa mwendwa wao ũrekererio. Nĩ tũrathĩnaga mũno, nĩ mĩeri mĩingĩ yathiĩ kũrorwo mĩeri 3 ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Lilian Kanyi ahurũkire, na rĩu maithori nĩ mathiĩ gũkinya mũthia tondũ nĩ tũreheirwo mwĩrĩ ũcio na rĩu wĩ gũkũ. Tugacokeria nginya kũrũria ngatho nĩ wĩra ũrĩa arutĩte, nĩ tondũ nake nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa gũtũnyitĩrĩra na nginya mwana ũcio arĩkia gũkinya gũkũ. Mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia ũrĩa ũteithĩrĩirie family ĩno gũcokia mwĩrĩ wa mwendwa wao akiuga atĩ he bata a Kenya arĩa marathiĩ thĩ cia Kiarabu kũruta mawĩra makorwo na insurance cia ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa rĩrĩa mũndũ arwarĩra na kũu. Na rĩu nĩ ndĩ mũmbunge wa andũ aya nĩngwenda kũnyitanĩra nao na kũria thirikari ĩkĩre mikakati ya ũrĩa mũndũ mũkenyenja wa bũrũri angĩthia kwĩre kũu ũrĩa arĩcokaga gũtarĩ na ũhoro wa family gũthĩnio, tondũ mũndũ ndangĩkorwo athiĩ gwetha wĩra acoke gũcoka gũkũ gũkorwo na thĩna ũcio wothe. Nĩguo kwenda gũkorwo na njĩra atĩ mũndũ agĩthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra mũndũ arĩhage kana akarĩhĩrwo tigiti wa gũthiĩ na wa gũcoka. Oho nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩkorwo ĩgĩkanjĩra marũa kambuni iria cikoretwo cigĩtwara a Kenya mabũrũri-inĩ macio ma Kiarabu, amu namba nene ndĩoyaga ũigĩrĩrĩki rĩrĩa monera thĩna marĩ mabũrũri-inĩ macio. Kwagĩrĩirwo gũcenjio mawatho ma agency arĩa maratwara andũ kũruta wĩra, na nĩngwenda gũkũmithia agent ĩrĩa yatwarĩte mũirĩtu ũyũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũthirĩte na maũndũ maya agent ndarĩ haha, ona haha tũrĩ tũkĩmũgĩra agent ndauma ho, family nĩo mekwĩkiriagĩra mwĩrĩ na o ũrĩa makiriĩte mũirĩtu ũcio agĩthiĩ noguo mangĩrakiria mũirĩtu ũcio agĩcoka. Kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire family ĩno nĩ kĩonereria kĩa maithori manene marĩa mathiĩte na mbere na kũgũmĩra a Kenya arĩa endwa wao mararuta mawĩra thĩ-inĩ cia Kiarabu, thirikari ĩkĩũrio gũtigĩrĩra ũgitĩri wa a Kenya arĩa marĩ nja wa bũrũri ti wa gwĩkĩrĩrwo nganja. Ngiribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Rifaro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ gathĩkĩte magoti kũrĩ mawakiri, marĩgĩtarĩ na mathukuru marĩa mathomithagia kothi cia kĩmabũrũri itemi-inĩ rĩa kwĩmbaimbia kĩondo gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrabatarania gũkinyanĩria bajeti ya ciringi birioni 8.5 mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026. Igoti rĩu rĩtanyĩte gũkinyia ciringi milioni 800 iria kaunti ĩyo ĩrĩrogotaga o mwaka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ honge cia ũgima wa mwĩrĩ ũrĩmi nĩ ciagacĩrithio ũrĩa kwagĩrĩire, ta ũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria. Bajeti-inĩ ĩrĩa ĩtemanĩtio mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyeri, mĩaraho ya mũthĩ wa kerĩ, minista wa kĩgĩna kaunti-inĩ ĩno Robert Thuo arauga ndĩgũkorwo ĩrĩ na mathenya o mothe. Ũũ nĩ kũrũmĩra magoti merũ marĩa marehetwo nĩ thirikari ĩno kũrĩ ataaramu a ngathĩ itiganĩte arĩa marutagĩra wĩra kaunti-inĩ ĩno. Mawakiri na mandagĩtarĩ matirehaga licenses, business permits.
tondu wao ni urakorwo metikiritie ati makorwo makiheana services matakuriha no tugakiona agikorwo akino arakurihia mbeca na ndagitari ri no matikirute kindu kingi tondu county ni irakiukania takataka na mwaki wa kana kuu no county ri kuhoria. Bajeti iyo iria ithomirwo giikaro-ini kiria gigwikinyitio ni gavana Mutahi wa Kahiga, arugamiria wadi ciothe 30 ni matariirie uria bajeti ya ciringi bilioni 4.5 ikugairwo honge itiganite kuria iria cia urimi na ugima wa mwiri iguthukirwo kigina kiria kinene. Uthii wa na mbere wihokeirwo makiria wa ciringi bilioni 2.7. Hari mbeca tuongereire thiini wa mwena wa sports tondu andu aingi magukorwo mathako-ini ni mbeu njithi. Mawira maingi maria makuheanwo directly kana indirectly na makuhutia youth. No na kuri oguo gucerithagio gwa kigina kuma kuri thirikari nene undu umwe na mutabariri wa kigina kia muingi guikaraga atarekereirie mbeca ni kugwetetwo gukururio kinyaniria wa uthii wa na mbere matura-ini ari ni hamwe na kurihwo kwa ene kandarathi. Handu-ini ha Inooro TV kuma mbunge-ini ya kaunti ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Turio mohoro-ini megie bajeti thutha wa ndugamano ya ihinda igie bajeti ya kaunti ya Tharaka Nithi ni undu wa njatukano gatagati ka MCA riu ni marikitie kuiguana na kuhitukia bajeti ya ciringi bilioni 6.8 ya mwaka ukite wa thirikari. Bajeti ino ihitukitio thutha wa MCA 14 gwitikaniria kumenyita mbaru amwe ao magithie na mbere na murugamo wa kumigoithia. Bajeti ino muigana wa ciringi bilioni 4.6 cikuma kuri thirikari nene na bilioni 1.6 ciume kuri ngombo na uteithio. Alikaa kikao na MCAs jana na wakajadiliana na wakaongea na wakasema ya kwamba ile milandi walikuwa wanataka kubadilisha wamebadilisha, ile walikuwa wanataka iongezwe kama kuna pesa inaongezwa, lakini ile kitu nataka kusema hapa ni ya kwamba watu wasiwe wanachochea wananchi, wanakimbia kwa wananchi kuambia kitu ni mbaya, na sisi tuko na uwezo wa kukaa chini na tuelewana. Kwa hivyo mimi ile kitu ningeomba, kwa sababu hii bajeti tuko na sehemu 3 ya kutoa pesa, ile ya national government, kuna ile ya conditional grants na kuna ile yetu sisi tunaleta hapa kwetu, ile inatoka kwa wale watu wanalipa kondi. Walitaka yaongeze kwenye bajeti, yameongezewa. Na kwa hivyo nimefurahia sana kuona kwamba asimilia zaidi ya 80 ya mambo ambayo watu wa Chogoria waliitisha yamekuwa included pale kwa ile bajeti, na ndio maana siku ya leo ninasema niko tayari kuendelea kufanya kazi, kufanyia watu wa Chogoria kazi, sababu hii bajeti ina represent. Najua hatujapata kila kitu tulikuwa tunataka, lakini in every negotiation kuna give and take. Na kwa hivyo mimi to request the MCAs, because we've approved the budget, let us do the correct oversight, let us bring issues that can be of benefit to the people of Tharaka Nithi, because we need seats, we need ECD classes, we need medicine in our hospitals, we need the upgrade of our facilities. MCA wa Karatina taoni Watson Wero ni arutiirwo thamaji ya gwikinya wabici-ini cia DCI mwena wa Karatina mĩaraho ya ũmũthĩ, maabitha aya makimukuruhania na mirurungano iria yonekanire taoni-ini ya Karatina tariki 25 kiumia kihituku. Ira MCA uyu arathitwo gwikinyia mbere ya maabitha a DCI a gikiro gia county, no thutha wa gwikinyia ndanandikithia ndumiriri na maabitha acio no kuhundukira marahundukire nginya wabici-ini cia DCI mwena wa Karatina Mathira. Watson Wero araumagaritio ni MCA a bunge ya Nyeri magitongorwo ni speaker wa bunge yo Gicuhi wa Mwangi. Bunge-ini ya kaunti ya Nyeri aria manyitaga mbaru uria wari munini wa president Rigathi Gachagua riu maugite maraikarana haho ya gwikio ngono ni thirikari gukirikana ni macungiriire ngahiha hindi ya mirurungano ya mbeu njithi iria yatabanirio kaunti-ini 27 bururi-ini. Ona ni twoka turi aingi na andu a press moka na thengio andu a press tondu nyu mwagiria hinyu tondu guku mundu oka akahithingithio ruthingo. Akiaria wabici-ini cia DCI mwena wa Nyeri thutha wa gwatho ekinyie kuo, MCA wa Karatina Watson Wero akiuga ino ni njama ya kumwagagia kiuteti ni undu wa murugamo wake wa kunyita Rigathi mbaru, guku akiuga ndakuguohio ni undu wa ndeto ino. Ino ni game ya siasa irathako nigetha tuhingwo tunua tutikarie, na
2027 nĩ kũraihu mũno ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa itĩ tondu tutiũkana tũgakorwo muoyo. Hamwe na ũguo MCAs aya makiuga marekwa ũhoro ũyũ ũbangĩtwo nĩ ateti amwe mwena wa Mathira, rĩu makĩũria borithi gũtacũkĩria makinya arĩa mathaganirie mĩrũrũngano ĩno handũ-inĩ ha kũhũthĩrwo nĩ ateti. Handũ wa kuga gũka kũnyitaga andũ na kũmaigĩrĩra igenyo ku divert attention, ithuĩ tũtigwĩtigĩra tũkũrũgama na mũsimamo na tuge no nginya twĩtĩkĩre tu advocate interest cia andũ aitũ ũrĩa marenda tutagwĩtigĩra. Uramenya kũrĩa Karatina harĩ gunzi ciarehirwo na nĩ kũĩkaine wega nĩ ũkoragwo arĩ behind, na nĩ ũrahe mũndũ ũgwĩtwo Waston threat tondũ nĩ ahũrĩirwo nĩ mũtumia wake, nĩ ahũrĩirwo nĩwe mũhecimi wa mwenyewe na akĩmwĩra maũndũ marĩa amwĩrire, na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtiganĩria, no mwaka tũnyitane andũ a Nyĩrĩ tũrĩ hamwe. Thirikari nĩ tige gũthiũrũrũka na kũnyarira anake aitũ na airĩtu arĩa maretia kĩhoto kĩao. Mwena-inĩ wake spika wa mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ Gĩchũĩ Mwangi akiuga wĩrũ ona thengia wa gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI ndanahũngwo mahũri, kuna erĩtwo ekinye wabici-inĩ cia DCI mwena wa Karatina thaa 8. Kũria nĩkĩ marenda kũria gũthiĩ gũtema kinya andũ arĩa tũĩ nĩ andũ innocent makageria gũtema kinya, na twenda kuona tarĩ kaũndũ marenda atĩ kũgeria kwĩ andũ arĩa macapota deputy president Rigiji tarĩ o marenda kũhinyĩrĩrio na kwenda kũnyitwo. Rauga maũndũ macio ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra, na turauga thirikari ĩcirie rĩa kerĩ na ĩmenye ũrĩa ĩgũtongoria bũrũri ũyũ, mathikĩrĩrie ũrĩa Gen Z marauga ma address problem ĩyo, no ti gũka kwambia kũnyita andũ na ku divert attention. Koguo handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩa aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 kuma mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kĩamũkĩrĩte mathomo megiĩ kũrĩma na kũrĩa irio cia kĩmerera na mũno makĩria mũthemba wa mboga nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Mathomo maya matabanĩtwo nĩ University ya JKUAT Juja ngwatanĩro-inĩ na nyiti itemi angĩ ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. University ya JKUAT mwena wa Juja nĩ ũnyitanĩire na nyiti itemi angĩ gũthomithia aciari atumia arĩa matakinyĩtie mĩaka 20 bata wa kũrĩa irio iria ciagĩrĩire nĩgetha kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ hamwe na wa ciana ciao. Arutani a JKUAT makiuga nĩ mamakĩtio nĩ gĩkĩro kĩrĩa aciari ethĩ mararĩa irio fece iria citangĩguna mĩĩrĩ yao. Currently, people are consuming unhealthy foods. We have a lot of fast foods. Many of the Gen Zs I know they will want pick up chips and eat, but they eat very little vegetables. But for them to be healthy, they are the future. They are the people who are the leaders now, and they need to be healthy. So we thought that one, African Kenya has the highest young population. So if we can influence some of them, they will influence others. Jinsi madaktari wamekuwa kitibu, wameona ya kwamba damu ya watoto ni iko chini pamoja hata na ya damu ya hao teen mothers wenyewe. So tukaona ya kwamba kutumia supplements sio sustainable. The best thing is to use diet. Aciari aya matongoretio nĩ Lilian Wanjikũ kuma mwena wa Gĩthũngũri makĩiyũkia mathomo maya na kuga rĩu ona nĩ mekwambĩrĩria kũrĩma mboga cia kĩmerera na gũthũkũma nacio. Mboga ta managu, terere, kunde, indo ta icio ũguo, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo nginya gũciruga, na matuonia ũrĩa twagĩrĩirwo gũciharĩria, gũcihanda, na twamenya maũndũ maingĩ maigie horo wa mboga. Ndona hena ũgarũrũku mũnene mũno wa ũrĩa ndĩrarugaga na ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruga. Ndĩrarugaga irio ciothe hamwe ngatukania atĩ nĩguo cikorwo na cama. No rĩu ndamenya njagĩrĩirwo kũruga mũrenda mwanya, ngaruga spinach mwanya. Funza kuwa tukitumia hizi green vegetable inaweza tusaidia kwa blood, kwa damu na kuzuia magonjwa kama diabetes. Ndagĩtarĩ Cecilia Njeri akiuga andũ aingĩ na mũno makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ magũmĩirwo nĩ mĩrimũ ya kwaga kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, kuona aingĩ mararĩa o irio cia kuongerera mwĩrĩ hinya hatarĩ kũiganania. Watu wengi wamezoea tu kukula vitu za starch sana ama zile chakula za kuongeza nguvu kwa mwili, viazi, chips, chapo. Sasa ikiwa watakula ile wanasema ni mboga tu ni cabbage, na ndio tunaona wengi sasa wako na ugonjwa wa sukari. Ino ni ceceni ya Inooro TV Kiambu.
na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tondu nĩ githaa gĩa kũrĩa tũkomba tũikĩrie nigetha mũndũ ahimbite onogo no gĩciko kana igĩrĩ, ona twacokereria tũgũthiĩ na mbere na mohoro, ndũgathiĩ haraya. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax. Tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Monake ye hau mbere-inĩ ndanona wĩ mũkenu no ndirĩ ndona ũkenete to mũthĩ wathiĩ atĩa nĩ kwega ĩni wĩna kairĩtu kega ũmenyereire na nĩkĩo tũrĩ haha ĩni amũthiĩ na mũgĩe hakiri. Nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ tũkĩrũambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thirikari ya kaunti ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩka matangi 26 ma gũte gĩko mataũni-inĩ marĩa matarĩ hamwe na thoko iria nene. Kũringana na gavana Anne Waigũrũ, ũyũ nĩ mũbango wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Monica Njoki wa Njeri aratarĩria. Mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũtigĩrĩra gĩko nĩ gĩateo kũrĩa kwagĩrĩire, thirikari ya kaunti nĩ ihotete kũgathĩka matangi 26 matũũra-inĩ matiganĩte. Kũringana na gavana Waigũrũ, thirikari yake ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩkĩo maheanĩte matangi maya matũũra marĩa matararĩ hamwe na thoko iria irakũra. Ĩno njokirie ngatho kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo tũretere container ya gwĩkĩra mabuti. Kwaura nĩ tũthĩnĩka mũno ũndũ wa mabuti matũraigaga aba niĩ ndandĩka hau mborera-inĩ nyitagia nguo mtumba. Rĩu kwaura ndĩrathĩnĩka mabuti magoka makaingĩrwo ngabocwa mabuti moka ngabocwa kwandĩka anake magucagucĩria mabuti ndandĩke. Ihinda-inĩ o rĩu Waigũrũ augĩte nĩ mahotete kuongerera rori ya gũkua gĩko nĩguo gĩtige kuoya ihinda iraya ciara-inĩ na ũtungata ũyũ ũkagacĩrithio mĩena yothe ya Kirinyaga. Pia katika usafi na utunzaji wa mazingira, leo tunapeana mapipa zile ambazo tunaziita skips 26 ya kuhifadhia taka pamoja na lori ambayo iko pale mbele
ya kubeba taka. Otoria thoko-inĩ magĩkenerera mĩhang'o ĩno maugĩte thĩna mũnene ũkoretwo arĩ gĩko gũteo kũrĩa gĩtagĩrĩire na ũguo kũmathũkĩria thoko. Kĩare gĩkĩ nĩ kĩratũthumbũraga mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mbura yura gĩgĩũka kũrutwo nĩ tũrigagua tũkĩaffectwo nĩ mĩrukĩ ĩyo, na ũmũthĩ nĩ twakena nĩ ũndũ wa ũtongoria wa Excellence Anne Mũmbi wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũretera itangi rĩa gwĩkĩra takataka. Niĩ no njũririe aikari magũkũ atĩrĩrĩ, moka matigaitage mahuti haha rĩngĩ mekĩrage kũrĩa itangi-inĩ. No rĩu nĩ gũgũkorwo na ũgarũrũku mũnene kuona rĩu marĩ na kũndũ gwa gũte gĩko mbere ya gĩkuĩtwo na thoko ĩkorwo na ũtheru. Kuna thĩna mũingĩ mũno nĩ wa gĩko haha pia nĩ ũndũ wa andũ wa mĩra gĩko na kũikia indo gũkũ. Rĩu ũmũthĩ tuona magegania nĩ kũtheru ũmũthĩ ona mena raha nĩ ũndũ wa kuona rĩu climate change imetufanyia kazi, kuko sawa kabisa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Nao andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ morĩtio matige gwĩtĩkĩra mĩrũrũngano yao ya thayũ ĩkunge ũteti na ĩingĩrĩrwo nĩ mbatuni cia ekinaĩ iria cikoretwo cigĩcũngĩrĩria wanangi wa indo. Nĩ rĩtana rĩa seneta wa Kwamũrwo kaunti-inĩ ya Murang'a Veronica Maina ũrĩa ugĩte atĩ rĩu harĩ bata wa atongoria gũthikanĩrĩria ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Ngano ĩrĩa ĩrĩga gũtabanio mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ yarĩ korwo ya thayũ no ĩndĩ ĩkĩrigĩrĩria na ikuũ na wanangĩki wa indo. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie seneta wa gũthukio Veronica Maina kũria andũ ethĩ kwaga gwĩtĩkĩria ateti gũkungia ũteti mĩrũrũngano-inĩ yao. Tondũ nangĩko nĩ tũrenda gwĩka demonstration kwanza kũrĩ ciana citũ tũramũhoya ona demonstration ĩgĩkwo mũtigetĩkagĩre cingagĩrĩrwo gĩsiasa, cingagĩrĩrwo ũhoro wa haro na bara, cingagĩrĩrwo ũhoro wa gũthũkia ta njĩra bũrũri ũyũ rĩ twakĩte ta mĩaka 60 na kĩndũ na tũkinyĩte haha tũrĩ. Ta rĩu tũngĩthũkia rĩ tũngĩambĩrĩria gwaka rĩ tukuga tũgwaka 60 nĩgetha tũkinya harĩa tũrĩ. Oroho no aramoria kwagaga gwĩtĩkĩria mbatuni ya ekinaĩ kũingĩrĩra amu nĩyo ĩracũngĩrĩria wanangĩki wa indo gũkũ akiuga rĩu he bata andũ kwaranĩria. Koguo gũthũkia gũtingĩteithia. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra kua kĩbiriti kana nyita kĩmũtĩ ũhũre your neighbor ũkamwĩra aca ni ndirĩ Kenya ya mũthemba ta ũcio. Ni Kenya ĩrĩa ndĩ nĩ atĩ ndaga gwĩtĩkanĩria nawe ngamba ngakũhe nafasi we ũkagĩa opinion yaku nani yakwa tũgetĩkanĩria tũtina agree no ũhoro wa kũhũrana kana kuumiza mũndũ kana gũtũma tũkorwo harakati ya gũikĩrio tear gas ĩyo tũregane nacio. Andũ ethĩ arĩa twaranĩirie nao merũmĩte kĩni gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano angĩkorwo thirikari ndĩkũhingia wendi wao. Leo mimi kuomba serikali katika national anthem yetu kuna verse inasema haki iwe ngao na ulinzi. Mimi ningependa rais wetu akubali haki iwe ngao na iwe ulinzi kwa wananchi. No morĩtie maabitha borithi kwagaga kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩno. We youth, we want to send our representatives to the government for the local youths to send representatives to the government so that they can address our issues well and they can talk with the government and sit at a table where they can negotiate what can be done. Marĩtie rĩrĩa seneta Veronica araheanaga irio kĩharo-inĩ kĩa Mũmbi na mwena wa Kambĩrwa Kĩharũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Stephen Salel ũrĩa ũkoretwo na wathe gwa kahinda ka mĩaka 34 na ũrĩa nĩ fundi wa iratũ taũni-inĩ ya Nairegiankare kaunti-inĩ ya Naroko nĩ orĩtie aruna ake arĩa marĩ na mawathe mahũthĩre iheo iria marĩ nacio kwĩmathĩra handũ ha gũtinda barabara makĩhoya na kũũria thirikari ĩteithĩrĩrie arĩa mena mawathe. Serero augĩte kuma njĩrĩria wĩra ũyũ mĩaka 18 mĩthiru nĩ ahotete gũthomithia ciana ciake 7 hatarĩ kũhoya ũteithio kũrĩ mũndũ no akoria thirikari ĩmateithagĩrĩrie harĩa ĩngĩona nĩ hagĩrĩire. Nĩ ndĩrahoya thirikari ĩrore mũno horo wa walemavu nĩ matiganĩirio mũno tondũ rĩu ona matiragĩcererwo mĩciĩ-inĩ gũkorwo maroro arĩa me mawĩra-inĩ tondũ niĩ ũngĩndora rĩu niĩ ndihoyaga niĩ ndemeagĩra gũtuma iratũ na nĩ thomithĩtie ciana na ciana ciakwa no wĩra ũyũ irĩaga na ndionaga gũtirĩ mũndũ ũkaga ngona scholarship iria ikoragwo mũndũ agĩthomithio nacio
ng'ang'ana gatunie na wĩra ũyũ ngathomithia ciana na ndĩna ciana mũgwanja na ciana ithatũ nĩ ithomete ona ũmwe hena ũmwe ũkoragwo college ya ndagĩtarĩ kũrĩa Kitengela rĩu nĩ ngeragia mũno gũthomithia acio angĩ nĩ hingo rĩu marenda gũthiĩ ma college rĩu ndirakĩhoya thirikari tũmenye nĩ atĩ ũrĩa angĩthiĩ college nyone mũsamaria mwema ũngĩndeithĩrĩria. Ahoete arĩa marĩ na mawathe ngũrani mageragie kũrutithia wĩra ũndũ ũrĩa arona no ahote, akiuga maica ma gũikara barabara-inĩ kũhoya wonekaga tarĩ ũkombo na akoria aciari matige kũitha ciana ciao iria irĩ na mawathe. Niĩ ndĩna wathe wa magũrũ no ndiĩ hakiri ciakwa nĩ njega na mũndũ ũngĩ nĩ ahetwo wathe agakorwo atakũrutithia wĩra ũcio agatinda akĩhoya taũni. Ona akĩrutaga wĩra ũyũ augĩte nĩ akoragwo na magerio maguo kuona gũtirĩ ũndũ mũhũthũ no akehanda na mwĩhoko wa rũciũ rwega. No andũ matinguaga wega tondũ maugaga ndegaga gũikara mũciĩ nĩkĩ nĩgetha njikare ndeherwo irio hau ngamera aca niĩ thomeire wĩra wa iratũ rĩu niĩ no nyende kũruta wĩra nĩgetha nyonie andũ arĩa angĩ no hote wĩra. Ngĩthiĩ mũciĩ ngoragwo ndĩna changamoto nene mũno tondũ thiaga ngahaica ngathiĩ mũciĩ gwitũ gwĩ kĩrĩma kĩnene mũno ndakinya hau kĩrĩma-inĩ ngaikara thĩ gweterera andũ mandindĩke rĩu niĩ changamoto ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ kũrega gũkinya mũciĩ on the time ngaikara nginya hwaĩ-inĩ gweterera andũ mangĩndindĩka ngaikara nginya thaa 2 cia ũtukũ. Aikaria gũkũ nĩ magathĩrĩirie wĩra wake makiuga nĩ mũndũ wĩrutagĩra mũno harĩ wĩra wake na kuuria andũ merute nake. Mimi kusema kweli huyu mzee mimi namwonanga kila siku ako kwa hii kazi yake, anafanya kazi mzuri, si kama wananchi watu tunafurahia kazi yake sana. Na kwa kusema kweli huyu mzee ni mtu ako na bidii na akiwa sabata sponsor ule anaweza kumsponsor alafu aanze kuendeleza hizi kazi yake mzee kwa sawa. Penda kazi ambayo mzee anafanyanga, yeye ni mlemavu lakini huwa anajitolea kwa kazi yake. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Nairigia Ngari kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ President William Ruto no arahingĩria mũingĩ ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambeini. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Akiaria icera-inĩ rĩake wodi-inĩ ya Ololua, Ngong na Olkeri Kajiado ya Rũgongo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Ephantus Kĩmotho athiĩte na mbere na kũhũrĩra thirikari ya President Ruto ndebe, akiuga no ĩrathiĩ hingĩirie mũingĩ ciĩranĩro ciayo na ta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo, barabara cia kilomita 65 iria President eranĩire hĩndĩ ya kambeini irĩ mũbango-inĩ wa mahũthĩro ma mwaka ũyũ. Among the 65 kilometer, quite a number of them nĩcira progress wega. Ino ya Kandisi contractor nĩ aracokire wĩra nayo nĩ rathiĩ na mbere. Hena ya kuma Gataka harĩa gũthiĩ kinya harĩa Tumaini, it's around 2.6 km. Ono very soon nĩ ũkorwo ikianjia. Hena ino ya 46 kuma Ororo kinya 46 ona nĩ twaria na PS wa barabara etikira gwika variation hĩndĩ ya gĩbiko nĩguo nayo yanjie anytime soon. So I think in the next 1 month tũkorwo na proper clarity ya among the 65 km nĩ rĩkũ cikũhota gwĩkwo in this current financial year na nĩ rĩkũ cigwĩkwo in the other financial year. Oho atarĩirie hoka nĩ tabarĩra cia maĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtitigĩtwo na thutha. Nĩ twĩkĩte boholi thano cia macukuru-inĩ na every school tũkorwo tũkĩmategera handũ meke kitchen garden nĩguo meke micro irrigation. Haya na harĩa hapa Matasia hena check dam tũrathondekire nĩ tũmĩtaga Silanga nayo ĩakuĩ gũthira ĩgũkorwo na capacity ya kĩndũ around 60,000 cubic. Koguo nĩ kũhota gũteithia farmers hau ũguo rĩrĩa kwĩna kiangazi mahote gwĩka farming na mahote gũkorwo makĩhota gũthiĩ na mbere na kwendia indo ciao thoko-inĩ consistently throughout the year ona rĩrĩa gũtarĩ na mbura. Na kuona ica ikuhĩ nĩ erĩgĩte kũrugũria waki wa barabara ya kilomita 4 ya Kangawa, mũingĩ na atongoria a gũkũ matarĩirie ũguni mũnene wa barabara ĩno. Kwa ile kilomita 4 tumepata na pia ile ya Ololua ambayo tunaweza kupata, tunataka kurudishia shukrani sana kwa rais wetu na Kajiado North sio Ololua peke yake. Kajiado North iko na wards 5, tunaomba pia wards hizo zingine 4 ziweze pia kuangaliwa kwa macho ya huruma ili tuweze kusikia tumeweza kukaribiwa kwa karibu na serikali na tumekaribiwa pia na rais wetu. Tutapata wasafiri wanaoenda huko na hata wawekezaji watakuja kujenga nyumba hapa
alafu na hivyo Olepolos itakuwa inaendelea. Kimotho eranĩire gũthondeka irathi thukuru-inĩ wa Ngong Township na gwĩkĩra kabro thukuru-inĩ wa Arap Moi. The ratio of teachers to students is very wanting. PS tunaomba wewe uko na nguvu ya kwenda kubisha kule juu, tubishie hiyo milango, utuletee walimu wengine kadhaa, especially JSS. Hapo ndo tuko na shortage ile kubwa sana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ekwirwo anana nĩ maikĩtio ngono makĩgiritania na ũici thito-inĩ ya kũiga irio nyũmũ mwena wa Maua kaunti-inĩ ya Meru wĩkinaĩ ũrĩa watabanirio kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Nĩguo kũgirĩrĩria ngero ta ici gwĩcokera rĩngĩ, atongoria morĩtie thito ciothe bũrũri-inĩ cigathĩkwo kamera cia thiri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũtambũra na gũikia ngono ekwirwo arĩa mangĩtabania ngero ta ici. Thito ĩno yatharĩkĩirwo nĩ kĩmumu kĩa andũ arĩa maire bataraitha, irio nyũmũ na indo itiganĩte cia wabici. Aikari makiuga atĩ ngero ĩyo yarĩ ya kĩũteti na ĩgũcokia thutha arĩmi. This maize dryer was vandalized. There are parts that were removed, and right now it cannot really operate because we have the motor that was removed. I mean, it was unmasked, yeah, and the other motors here that were also targeted. It's only that the police came in and made the cover when. So what I would like to say ni kwamba uchunguzi inaendelea, and it's being headed by our TTA hapa in Maua, and so far we have managed to recover 90 bags of fertilizer, and we have arrested 8 suspects, including 4 motorcyclists and 1 vehicle which was used to transport these fertilizers during that day. It is very unfortunate that now farmers will have to trek all the way or travel all the way to Meru, to our Meru depot, which is at Meru town, and which is roughly around more than 60 kilometers there to reach to this subsidized fertilizer, and it is really it is going really to affect our farmers, and in that it may affect even their production. Thirikari nĩ yambĩkĩte mũbango wa kũhe ndĩri cia iria gũkũ bũrũri-inĩ mĩtambo ya kũhe iria makĩria ma 200 cia mũigana wa ciringi bilioni 1.5. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩwe wanĩrĩire ũhoro ũyũ akĩheana macini ya kũhehia iria ndĩri-inĩ ya Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro ya rita 5,000. Mwandĩki witũ wa mohoro Werũ wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩno. Arĩ njĩra ĩmwe ya kũrahũra ũrĩmi wa iria gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari rĩu nĩ yanjĩtie kũnyagia macini cia kũhehia iria 230 ndĩri-inĩ cia arĩmi. Mwandĩki mũnene rũhonge-inĩ rwa mahiũ Jonathan Mweke nĩwe warĩtio arĩ ndĩri-inĩ ya Ndarugu Gatũndũ ya mũhuro hĩndĩ ya kũheana macini ya kũhehia iria ya mũigana wa lita 5,000 kũrĩ arĩmi. Kupitia serikali ya William Ruto tumenunua coolers 230 na zitaenda kwa counties karibu 40. Na tulisema tutaanzia kwanza na zile counties ziko na maziwa mingi zaidi, sana sana hizi za mlima na zile za Rift Valley. Mweke augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara kĩhĩri ya kuongerera iria bũrũri-inĩ, arĩ hamwe na kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ na mbegũ cia AI nĩguo gũtigĩrĩra ng'ombe nĩciona mbegũ ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩ na ũhotekeku mũnene wa ng'ombe gũciara mori. So kuna hii teknolojia sasa inaitwa sexed semen. Unapatiwa mbegu ya ng'ombe yako na almost 95% utapata heifer ile ya kike ndio iwazalishe maziwa. Lakini hiyo mbegu inatoka bei juu zaidi. Saa zingine tunasikia 4,000 straw moja, 7,000 straw moja, na rais akatoa amri ndio tuhakikishe tumeongeza ile maziwa tunapata huku Kenya. Akasema kutoka July 1st, na July 1st ni leo, tupunguze kutoka hiyo 8,000 ifike 1,000, hiyo ingine 7,000 serikali ilipe.
Mwanina wake mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Gigi Kagombe augĩte nĩ mekũriũkia borehole ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtwe nĩguo ndĩri ĩyo yone maĩ na njĩra ya ũhũthũ nĩguo kũnyihia ngarama. Na nĩ twarikanĩra na PS nĩ gũtũrehera mĩtũngi nigetha ngari yathiĩ thabarĩ rĩrĩa yathiĩ ĩgoka ina iria rigi nigetha tukanyihia cost of production. Kuma maũndũ maingĩ mũno twarĩrĩria haha nĩ mũĩ budget ĩno ĩrahetũkire tũreheririe cost kana igoti rĩrĩa rĩothe rĩkoragwo rĩkuruhanĩtie na indo iria tũrehaga cia gũthondeka irio cia ng'ombe na irio cia ngũkũ na irio cia feeds ciothe cia animals ciothe nigetha gutigirira ati mbeca iria murimi ona aikia muhuko ciciria cicia itumbĩ cicia kindu kiria kingi ati mbeca icio igakoragwo cina maruto manini muno. Arimi na urugamiriri wa ndĩri ĩno makiuga harĩ urimi wao ni kwandanduka amu marari na ukunderu wa mashini cia kuhehia iria. Hii kura itatusaidia maanake beleni maziwa yetu tulikuwa tuna cool na facility tofauti kama 3 zikiandamana. Sasa maziwa yetu kwa kiwango kikubwa itakuwa inawekwa kwa mashini moja. Hapo basi itatusaidia kupunguza gharama. Ndio nacio nikigite na goro muno makiria ona tutirahota kurima ona ndingi turaigwa ta tunginina mashini tondu wa irio kugia goro. Koguo irio ari koguo thirikari ha irio muto guithirie bei ya irio tondu icio ndo cio iratuhinyiriria ona hakuhi twage kurithia mahiu. Riu maugite mena muhoko munene ati tabarĩrĩria thirikari ithiĩte na mbere na kwarĩra cia ũrĩmi wa iria ciakinyanĩrio mũrĩmi nĩ akũgĩa na umithio thĩinĩ wa ũrĩmi wake. Ngiribotera Inooro TV kuma Gĩtwe Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwaki. Mathako nĩ magwetetwo ta njĩra ĩmwe ya kũrehe thayũ kũrĩ ndũrĩrĩ cia arĩithia. Ũũ nĩ kũringana na atongoria a andũ ethĩ kuma kaunti cia Isiolo, Marsabit, Meru, Laikipia na Thamburu arĩa macemanĩtie kaunti-inĩ ya Meru ta ũrĩa Mary Wanjikũ wa Wanja aratarĩria. Makiria ma andu 110 engi ao maimbe umbithi akuma miena ngurani ta Isiolo, Marsabit, Meru, Laikipia na Samburu marai mavenyari mama ma kilomita 50 maria mevoketwe gutigirira mbara cia kimatura ne irakinya mwiso na gukavota kugea na thayu. It's also important to note that peace is not just the absence of war. It's also the presence of understanding, the presence of respect, and also opportunities. So here today with us, we have youths, and I'm very happy to see that youths are at the forefront in peace building in our country. So we have youths represented from different communities, different counties, all the way from Laikipia. We have Meru, Isiolo, Wajir, Marsabit, Samburu, as well as Baringo. Winnie Macharia ni arutete woira ati mavenya tamau ni mavotete gukorwa makenyivia cieko cia wei na njira ya kureta rwario. Marathon is also very symbolic. It tells a story of not just peace is not just a one-day activity, but it's also a journey. It's a process. And it requires commitment, stamina, discipline, just as what you'll require today in the marathon. Makiria mavenya mama, gikundi gia Pumi, nigikoretwe kina mivango ingi, ta maundu ma unduire, kuria andu maukaga vamwe, na nginya makaruta mawira ngurani ta uvandi wa miti. Yake ni mambo ya kutuweka pamoja na kuleta amani kati yetu yote, na mtu kujua talenti yake ama watu kujuana. Hata hapo utaweza kujifunza talenti yako ujue, kwa sababu hata mimi nimepata coach jana wa mambo ya athletics. So saizi naona kama nyota yangu imeanza kuonekana, naweza enda mbele. Sasa nimeanza hata mimi kufurahia. Nilikuwa lose hope, but kutoka jana nimepatana na coach na ameniambia atashughulikia maneno, so inaonekana tutaenda mbele. Atongoria amwe mieneo maugete urumwe uria ukoretwe ukithondekwa ni undu wa andu guka vamwe ni ugutethereria kavindari karia kuragia na ngaragu ni undu andu ni makuvota gutumira nyunji na ivaro cia kurithia mai vamwe gutai na ngucanio gatagati kao. Sana Dungoro sana na Lokusero
kitambo ilikuwa na wizi mingi, lakini kwa mwaka hii yote ni kama hiyo wizi imeenda chini, na ni kitu ya kujivunia kwa sababu jamii zimeweza kuzungumza na kujitengenezea namna ambao wanaweza kaa kwa amani, na tumeona kama imeweza kufaulu. Ngerivotera Inoro TV mbetagwa Mary Wanjiku wa Wanja. Muti wa mugumo uria uragiragiriria barabara ya Maumau yakwo mwena wa Arari kaunti-ini ya Kiambu ni utemetwo thutha wa athuri a kiama gutabania igongona niguo mwene kandarathi uria uraka barabara ino ahote guthie na mbere na mihango yake. Mwandiki witu wa mohoro Charles Gikunga wa Kariuki ena horo makiria. Nĩ wĩra ũhũthĩrĩte makĩria ma mathaa matano gũtema mũtĩ wa mũgumo ũrĩa ũgũithĩtio nĩguo kũhe mweke barabara ya Maumau gwakwo. Andũ arĩa othe mahetwo barabara thĩinĩ wa Kenya kana o harĩa hothe hahetwo kana nĩ nyũmba ona kana nĩ affordable houses, hakorwo he kĩgongona kĩa ũndũire witũ gĩkaheo gĩtĩo gĩakĩo na gĩkarutĩrwo igongona, na nĩ tũngĩhoya makarutaga nduhi ya kũrweheria kĩgongona kĩu. Gĩtũmi mũgumo to wĩ ha tweheria mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeherio ũtarĩ mũthaithe na wĩkĩrwo igongona kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Kũringana na aruti wĩra a mwene kandarathi China Uyi, mũtĩ ũyũ ũrarĩ mũhĩnga mũnene harĩ gwaka barabara ĩno, na mũhothia wa mwene kandarathi gũtĩa ũndũire wa Mũgĩkũyũ ũgĩcũngĩrĩra hathara ĩrĩa ĩratũmire athuri a rũrĩrĩ gwĩtwo. Gũtirĩ macini ĩrageretie kũrenga, no nĩ tũĩ macini nĩ iregaga kũruta wĩra. Kĩndũ kĩrahorahoraga rĩ nĩ matinga maya ma barabara makuhĩrĩria makinya haha makahorahora, no na gũkũ mbere rĩ na matirahoraga. Rĩrĩa contractor aronire matinga make nĩ marathũka nĩguo aronire etane, marona mete athuri nĩgetha marute igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo mũtĩ ũcio. Twakinya haha nĩguo tũrambirie kũnyitwo nĩ mathĩna mĩri yayo yatemwo, na rĩmwe rĩratoga rĩraruta ndogo, na ũndũ ũcio ũramba ũratũrigithia mũno, na nĩkĩo twĩtĩte athuri a kĩama moke gũkũ macani nĩgetha marore ũhoro wa mũgumo mamenye kĩrĩa kĩratũma maũndũ mamwe moneke thĩinĩ wa itũra rĩrĩa macani. Kĩte gũtharia nyũmba yaku Ngai, na nĩ twagũthaitha tũigue tha. Thutha wa mahoya ma mwanya, mũtĩ ũyũ ũgĩtemwo na ndundu ya athuri kũheana rũtha rwa barabara ya Maumau ĩrĩa yumĩte Nyambarĩrari gũtuĩkania matũra marĩa mariganĩire Marari kumĩrĩra maĩ mahiũ yakwo. Ngai witũ njĩra gĩakwo rĩ, Ngai witũ nĩ twagũthaitha ũgetĩkĩra wehetha wĩra ũyũ Mwathani tũkũhoete wa barabara twathe na kĩhoto. No mwagĩkena tondũ rĩu mũtĩ ũcio rĩu nĩ kũreka barabara ĩyo ĩhĩtũke, na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na magetha na maũndũ mangĩ maingĩ. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkeneire waki ũyũ na njĩra nene. Kwĩna arĩmi megũkũ makamaga iria marihotaga gũtransport iria rĩu rĩao magatwara thoko. Kwĩna andũ mararĩma makorobia ma hash, angĩ marakarĩma makorobia ma fuetes, na nĩ kuonania wega nĩ marihotaga gwĩka atĩa gũtransport indo icio ciao. Na nĩ gũgĩũka ngeni tondũ gũkũ no tũigithio na ithuĩ twende kwendia buroti, ona ithuĩ tũgĩkũria itũra ritũ, ona ithuĩ tũkũre ona mĩgũnda itũ ĩgĩe na mbeca na value njega. Nĩ hĩndĩ waki wa barabara ĩno ya Maumau ũrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 50 harĩ 100 kũrĩka. Kuma Macani, Kĩjabi, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thaa 8 itigarĩtie ndagĩka 8, ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa mohoro ma Inoro mĩaraho. Viusasa brings you Ahadi. Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe.